calculated. Governor wa bengi nene bũrũri-inĩ Kamau Thuge ekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya kĩgĩna ya bunge gũtarĩria igũrũ rĩa ũrĩa ciringi ya Kenya ithiĩte na mbere kũhatĩkwo nĩ dola ya Amerika, kũrĩa dola ĩmwe ĩragũrwo na ciringi 150 cia Kenya. Thank you, Chair. Thuge ambĩte kũhahũra kamĩtĩ ĩno akiuga atĩ ũhoti ũrĩa ciringi ya Kenya ĩrĩkanaga ĩkoragwo naguo ti wa ma, tondu ukoragwo uhurĩtwo maita na 20 kinyagia 25 harĩ igana kũmĩagĩrithia. So I think we try to maintain a fairly artificially strong exchange rate, but also at the cost of loss of international reserves. But Mr. Governor, I think that was working for us, because when our exchange rate was 100 and now it has gone to over 150. And considering, maybe probably you can tell us who has been responsible for overvaluation of Kenya shilling. Kamĩtĩ ĩno ĩkĩũria Thuge ataririe kĩrĩa kĩratũma ona ciringi cia mabũrũri marĩa tũrigainie ma Tanzania na Uganda ciũkĩrĩrie na kwanjĩrĩria kũhatĩka ciringi ya Kenya. And I was checking, for example, Uganda shillings exchange rate. January 2023 we were at 31.4. In October we are at 25. Perhaps one of the lowest ever. For Tanzania shilling, we were January 2022, we were at 20.23. In October, we are 16. And we are the giants in the region. We are economic giants. So what is it our neighbors are doing that we are not doing? And what do we need to do? Thuge augĩte kũrũmĩrĩra ciringi kũhatĩrĩrio nĩ dola, mĩeri 8 mĩhetũku indo iria bũrũri ũgũraga kuma nja cinyihĩte na gĩcunjĩ kĩa 14 harĩ igana, onjoria makĩremwo kũgũra indo nja. I just want to hear exactly what our problem is. Put it in a simple language for Kenyans to know. Kenyans are ready here to know what is the problem. Specifically, I'm talking about Eldoret Airport, where I know we used to receive on an average of 7 flights a day. And currently I hear it's averaging 1 or 2 of imports. Na ona gũtuĩka dauma na riboti njithiranu, abunge nĩ morĩtie Thuge atarĩrie kĩrĩa kĩratũma kambuni cia ũigithia iria cikoragwo gũkũ bũrũri-inĩ cianjĩrĩrie gũthamĩra mabũrũri-inĩ ma Tanzania na Uganda, amwe makiuga magoti ma kũhũra biacara nĩmo maratoria makambuni gũkũ bũrũri-inĩ. What is the impact of that finance bill in terms of our economy? Whether we've lost some people to neighboring countries because of the rates that we are charging. My people in Baringo, Kabarnet, they go for shopping, for clothes and other things in Uganda. And yet Uganda is a landlocked country. When you pass finance bill with high taxation to the investors, what do you expect them to do? Maya mahanikĩte rĩrĩ naruo rũhonge rwa ungania wa magoti KRA rũremetwo gũkinyanĩria matanya ma ungania wa magoti ma ciringi bilioni 79 harĩ mĩeri 4 ya mbere ya mwaka ũyũ wa mahũthĩro ma thirikari. Ithabu rĩrĩa KRA yugĩte rĩagĩte kũiganana nĩ ũndũ wa wonjoria wa bũrũri gũkundera, aingĩ makĩorota thirikari nĩ kũgathĩkĩra a Kenya mũrigo makĩria wa magoti. Honge ici cia thirikari ona gũkĩrĩ ũguo ciugĩte matukũ ma wega harĩ wonjoria na ciringi ya bũrũri nĩ maroka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.